Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thirikari rwĩgiĩ biacara nini kaunti-inĩ ya Nyandarua Ann Kuria augĩte ikundi 8 cia mabundi ma Juakari nĩcio ciagunĩkire na kandarathi ya gũthondeka mĩrango na ndirica cia tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ, kũrĩa orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũteithĩrĩria ikundi icio kũnyitaga itemi macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, na oho akeranĩra ũteithio wa rũhonge rwake kũrĩ ikundi icio. Na unique setup imwe ya ayuthi aitũ arĩa tũcokanĩrĩirie tukamahe stakabadhi iria irabataranĩka na tugacoka tukameka training. Tamsea nĩ tumahete equipment na tukama empower na linkages nginya cia thoko nigetha makahota gũ support na gũkorwo makĩdeliver wĩra ta ũyũ. Muthenya wa ũmũthĩ artisans aya magũkĩte nigetha mahote gũ celebrate kuheo cheki ciao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta na ũkarĩhwo, na nĩ tũgũcoka tume haha tuthiĩ site ĩngĩretwo engineer na tume engineer tũke site ĩngĩretwo Olkalau phase 2. Commissioner wa Nyandarua ya gatagatĩ Michael Ololtua atarĩte amemba ikundi icio kũgũra indo cia kĩrĩu cia wĩra nĩguo kũmahotithia kũheo kandarathi makĩria cia thirikari. Kwa vile wameform association na wamekaa chini ya uongozi ya MSEA, tutahakikisha kwamba watakuwa involved kwa hizi kazi. Hata kwa hiyo JM jeshi wanapoendelea kufanya, tunataka pia hao wakuwe involved hapo, na kuna project mingi ambayo itakuja hapo Olkalau in the future. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wonjoria John Mũirũ yugĩte ica ikuhĩ nĩ kwanjĩrĩria kũheana kĩgĩna kĩa ũkũria kũrĩ ikundi ta icio, na oho cikaheagwo kandarathi cia tabarĩra citiganĩte matũũra-inĩ. Kwĩna thoko cirako, koguo nĩ tũkũgeria kũmasapoti, na ũmũthĩ nĩ twamera magĩbomu sako nĩguo na tũhote kũmasapoti makĩria. Atongoria a ikundi icio nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ atongoria kũmateithĩrĩria matambĩrio hinya wa thitima wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo makahota kũhũthĩra macini iria kahinda-inĩ gaka matangĩhũthĩra nĩ gũkorwo cirabatara hinya mũingĩ wa thitima. Nao andũ arĩa marauma thĩinĩ wa TVET nĩ mokaga gũkũ kũrĩ primary association, kũu nĩkuo internship yao ĩrĩ, kwoguo nĩ mokaga tũkamonia ũrĩa megũthondeka matirisha gũkũ primary association na ũrĩa mako fabricate na tũkamakunũra harĩa matigarĩte. Kwoguo no njokie ngatho kũrĩ MSEA nĩ ũndũ wa gũsupport gĩkundi gĩkĩ na ithio na mbere na gũteithio guo nĩ tondũ nĩ tũrahota kwĩyonera daily bread. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.